Nĩ nginya rĩrĩa mwaki ũranenehire nayo ndogo ĩrathondeka itu nĩrĩo arutwo a thukuru ũyũ wa Bondo sub-county maramenyire mwaki nĩ ũtambire makĩria. Murutwo ũmwe arakuire mwaki-inĩ ũyũ, nao angĩ maratigwo na nguraro makĩgeria kũũhoria. When I was already in my house, I heard a big noise from students. And when I came up, I found the dormitory was in fire. Murutwo ũrĩa ũrakuire aratuĩka ararĩ mũrwaru na no gũkoma arakomete nyumba-ini ciao cia toro. We lost one life of a student who left the preps and decided to go back to the dormitory. Mbere ya makĩtie kĩng'ora, marambire kũgeria kũhoria mwaki matekũmenya mũrutwo ũyũ wa form 3 akwamĩte nyũmba-inĩ ya toro. We realized he was dead only after the fire had subsided. Mutino ũyũ ũkĩte mathaa manini tu thutha wa Minister wa Gĩthomo Fred Matiang'i kwamũkĩra riboti ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yahetwo wĩra wa gũtuĩria ihumo cia mĩaki na mĩgomo macukuru-inĩ. Any principal will accept a student without the clearance of the Sub-County Director of Education, you know what will follow. We will not play games about this. Makĩria ya mathukuru 100 nĩ macinirwo na arutwo amwe magĩkinyio igoti-inĩ mwaka mũthiru. Jetagwo Simon Kife, ngĩribotera Inooro hwaĩ-inĩ.